Ica ikuhĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena wa Makongeni taũni-inĩ ya Thika nĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Don Ndicũ gũthiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Thika Nursing Home. Ndicũ ũrĩa warĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gwĩkinyia wĩra-inĩ nĩ aratarĩria ũrĩa gĩkundi kĩa nyanake icio ciamũtharĩkĩire rũcinĩ rwa thaa 11 arĩa kũringana nake mamũthecangire na tũhiũ mũtwe. Ndakĩmũria nĩkĩĩ atĩ nĩmĩkore kũmũteneretie na mwena na hau ũguo na hakohe horu mũno. Rĩu twakĩrĩkania nĩguo nĩngire tũgũthiĩ na mbere, ndona bado no arabuata gĩtua kũra nĩguo anyitira njĩra we nĩwe ndĩrenda nĩguo akĩnjĩtirie thimũ, akarakati ya kũmwĩtia thimũ nĩguo rĩu ambie kũhũra na banga mũtwe kamũira nĩmũrutĩire thimũ. Thutha wa Ndicũ kũheana thimũ yake kũrĩ nyanake icio nĩrĩo ciamũrekereirie gũkũ mũrangĩri ũmwe agĩtĩka mbu ya Ndicũ na kũmũteithũra, na thutha ũcio akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ. Ndaruta thimũ ndamũikĩria haraihu no gũtigatiganire nani oya thimũ nora njokire ndona wacimani fulani hau uma hakuhĩ nĩandeithirie gũcoka nginya mũciĩ gũndeta mũtumia wakwa makate agĩũka twetha motorbike nĩguo tũrehire nginya gũkũ thibitarĩ. Securities tũmĩkora nginya gũtunya atumia thoko magĩthiĩ wĩra, kũmatunya thimũ na mbia. Tũtoria thirikari ĩhote kũmenya ũguo ĩgwĩka, tondũ kando na gũkũiya maracoka magakũhũra mabanga magagũtihangia. MCA wa gũthukio wa itũra rĩrĩ John Guyo nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ akiuga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ, makĩria thoko-inĩ ya Makongeni kũrĩa onjoria magĩte na hahũ ya kuonjorithia indo ciao mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ngũria security ya Thika ikinyukie ikinya ihiũ na ihenya thĩinĩ wa matũra macio, tondũ andũ nĩ megũthira, tondũ ti ũmwe kana erĩ andũ marahoneria nguraro. Rĩu na thoko ndĩrathiĩ kĩroko tene, tondũ wathiĩ ũrakora anake acio makuohetie hau, atumia no mbu maraiguithio, ona arĩa maroka kũgũra matiroka. Itũra rĩu rĩihũrĩte ihoru nĩ ũndũ wa andũ kũnyarirwo nĩ mĩkora. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.